Nĩ kũroneka raini ndaihu cia arutwo arĩa marenda kwĩyandĩkithia kwambĩrĩria mathomo ma kothi cia moko thukuru-inĩ itiganĩte cia thirikari. Arutwo aya makĩongerereka thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nja. Kuma thĩ wa 100 nginya rĩu tũraria ũhoro wa 145 arĩa me thĩinĩ wa TVET. Na nĩ tondũ nao marĩkia kothi ici matira need training ĩngĩ, maroka maingĩra wĩra nĩ marahota kũũruta. Atongoria matũra-inĩ makoretwo magĩtara arutwo arĩa merĩga kũrĩkia mathomo ma secondary na matiratanya gwĩtwo university meyandĩkithie gũthoma kothi cia moko. Atĩ kwĩna mabũrũri marenda labor na nĩkĩo tũrauga atĩ ayuthi aitũ tarĩ gũkũ tũtirenda ithuĩ tuĩka no to export unskilled or semi-skilled labor. Rĩu tũrenda tũkorwo twĩna andũ mathomeire skill nĩgetha mũndũ ona agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ kana mabũrũri ma nanja ndagathi kwĩrwo atĩ no athiĩ arute wĩra o wothe, akorwo arathiĩ specifically gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa we athomeire. Gũkĩrĩ ũguo, aciari marenda thirikari kũgathĩka mawatho ma kũgitĩra Akenya arĩa mangĩona mĩeke ya kũruta wĩra nja wa bũrũri. Na makoya nginya arĩa mena grade cia thĩ nĩ tũngenda thirikari everywhere all the consequences makorwo na technical ciao nĩgetha mahote gũtũninĩra mathĩna thĩinĩ wa bũrũri. Arutwo marĩ na mwĩhoko wa atĩ kothi iria megũthoma nĩ igwĩtĩkĩrĩka mabũrũri-inĩ marĩa marabatara aruti a wĩra nĩguo kothi ciao itikorĩre thĩ. Nĩ tũra appreciate the efforts ya His Excellency the President William Ruto nĩ ũndũ wa TVET institution ĩrĩa ame support na even the funding, na rĩu kĩrĩa tũreka nĩ atĩ mbeca iria itigarĩte hau nĩkĩo tũroka na kinya through our own initiatives ta foundations nĩgetha to make sure nĩ twamarĩhĩra. Gũkoretwo na mateta ma ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo ngirimiti cia mawĩra maya gatagatĩ ka Kenya na mabũrũri mangĩ ciyũkĩtio na njĩra nene nĩ ayuthi na aciari. Ngĩenda kũhoya thirikari ĩtuĩke ya gũikũrũkia mũndũ akĩenda kuoya nyamũ cia passport cigakoragwo na ngarama ya thĩ nĩguo kila mũndũ wothe wa ũthomeire gũkũ TVET akahota gũciamũkĩra na njĩra hũthũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. So I officially now hand over